Giikaro-ini kiria kirahaririirio kurehe hamwe arowereri a ihoto cia umudu tauni-ini ya Olkarau nikuo thirikari ya kaunti irokirirwo ni kwaga kuhingia maundu maria mahitukitio mbunge-ini ya kaunti iyo ta kwandikwo kwa arutani a polytechnics. No thina uria wiho na ni turaririe ndeto muno mbunge ni ati aruti acio kuma mweri wa 11 mwaka ucio rathirire hindi iria magireire ni gukoma kiingira thirikari-ini ya Nyandarua matiaingiririe na gutire gitumi giatumire marege gukoma ingirite tondu mbeca iria ciothe magirwo ni gukoma kirihwo maingirio wira-ini ucio ni twaheanire ta mbunge ya Nyandarua. Ndegwa athiete na mbere kuga ona ni mahitukitie kwandikwo kwa arutani 200 macukuru-ini ma nathari no ndu uyu nduri urakinyanirio. Arimu acio matiandikitwo na kiu no kiuria kiingi turenda twacemania na mucemanio na gavana na andu aria marugameire githomo tumenye niki andu acio matandikitwo. Handu-ini hake afitha wa gikundi kia Human Rights Defender kiria kirahaririirie giikaro giki nyarutite thirikari ya kaunti ya Nyandarua mahitia ni kwaga guthikiriria makaya ma muingi. Challenge imwe iria magweta ni ati ni mandikagira county government marua makienda macemanie nao na marua mau maticokagirio kwogo makoretwo makirigwo atiriri, is it that county government direnda gucemania nao kana niki? Oho ni ahoete thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua gutigirira ni yahe aria mari na wathe atumia na andu ethe miaka iria magairwo gigatiba. Terms of numbers 30% ya wira wa thirikari wagirirwo guthie kuri andu mena wathe na matikoretwo makigia na support iyo mationete. Ningi ni magweta ati young people in Nyandarua county onao matikoretwo makihusishwo mawira-ini kana micemanio-ini iria iretwo ni county government. Uhoro-ini wigie mbara iria ikoretwo kuo cia micii, speaker wahome ni eraniirie ati mbunge ya Nyandarua ni irutire kuheana mawakiri yao niguo mateithiririe aria maragerera mathina maya. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.